Thank you Karangu. Murega inyuothe. Citagwo Martin wa Janeti, mũhũri wa biacara na mũini. Ndikwenda gũkĩra athuri aya tondũ mambĩrĩirie wĩra wa biacara tene. Ndikwenda gũkorwo igũrũ rĩao. Kenani nĩane ngiri mĩrongo ĩrĩ. Kĩrĩa mũrathiĩ. Wow. Thank you, Martin. Na kita dah kita wega betul mulai dulu deh. Ya, life tu kan, muda tu, life tu kan dia sandi. Misalnya apa kan? Muda tu dia mau makoro, tu kita makoro serius. Kau ada aku life, mereka itu kan dia sandi. Thank you. Ano mereka itu doa konsani yang dia akan putih lagi. Taruna, dulu itu aroga, eko bishop, gashara. Nanti kami ni hari yang menggambar, muhima bishop. Kerana mulai dia ada bishop. Aruna kerana kerana jika mulai dia ada kan, dekat orang yang akhirnya orang mukul itu, orang bishop gashara mulai. Thank you, kau apa? Ini muara, ini siapa? Dokumenti Joey, orang yang mungkin nombor ni, tidak kita lewat kau yang itu, betul nanti dia tu dia tu kanan, nanti ada kau yang kia pun orang yang itu muai, nanti baru dari sini awal yang kau yang ini dia, wadah dia orang masuk, dokan itu apa itu? No di nauta no kutili maudu maki terminiye no di nauta ko di kitari no hari no mo praga ni hari amanto mai bua je ya ki da ko do to na kana ko ye mai kiri ada ka ka ya ta mo se di je ya ki kana do dal na ni to ko ma kana ko mai to ni to pa ya na rĩrĩa njiguire kũracemanio gũkũ onokorwo nĩ gũtũmĩte kĩndũ kwĩ ani ndamenya gũkũ no nginya gũkorwo kwĩ maũndũ mangĩ marekwo makĩria mũguo rĩu niĩ mũrata wakwa maũndũ makwa mothe nĩngwamba kũrũgamia nginya tũrĩkie thabarĩ ĩno niĩ ngũheana 50,000 namba imwe. Kita sokan pembuka nama saya. Kerana bisa buka salah ini biasa ya. Akhirnya orang kata di merobotan, boleh dia kiri. Akhirnya bukan di merobotan. Namba imwe. Kalau sudah ada di sini. Tadi waktu dia dah, cuma itu nak aku cakap dia kan. Fine. Dekat tu universiti, buat kasaran itu bilang yang ada shock away lah. Nak dia aku mula mana itu dah muda itu. Mungkin di bisu kuat kena. Tak ada orang tu mereka. Turun yang nak kira lagi bila kena tipu. Kalau kira kira yang orang punya kira kira aja. Tidak kan. Kau boleh mereka itu ni. Dia tidak macam apa tipu dia besar dia tu dia. Eki kumiti kahora. Tapi bisa buat kerja lagi. Aku kena dia buat. Aku dah pernah dia buat. Dia akan dia buat untuk kena okey. Tapi tak tersiar usin dia politik nak buat tanah koma. Era bisa kuda. Aku ni kai okey. Dia kira kena berburu ke 2 hours. Ada orang yang politik buat kemudiannya. Apostol John Paul. Maka kamu kurang. Aku politik boleh 2 hours. Todo vai dar na tua casa. Eu vou mudar que eu vou aqui publicidade na ganha como nada. O se pipi o conto bem. O tipo morrer no meio. Mwadhani ya washo. God is good and all the time. Wabere ni goto mara kwa bisia kwa hari Pastor JJ is my great friend. Kumare ya dokira ko gushine anyitirire
na njĩra nene, na nĩkĩo ndauga no mũhaka njoke tũnyitanĩre nake. Nĩ tũĩ ũhoro ũyũ mũritũ, but harĩ Ngai ti mũritũ, ithe tiguo? Nĩ ndũĩ Ngai arĩ na ithuĩ. Pastor JJ wĩyũmĩrĩrie, Ngai arĩ hamwe nawe. Nĩ kahinda karitũ ũrahĩtũkĩra, no nĩ tũĩ Ngai nĩ agũkũhotithia macio mothe. Thank you. Tondũ nĩndathiĩ wĩra, ona niĩ ngwĩciria nĩ kũnyitĩra mũthuri ũyũ wega, ona nĩ kũmũhe 2020. Tũrĩa Kasarani twĩ sawa. 2020 mũtumũhũthia rũrĩ rwega. Ũka nĩkĩo kĩigaga basi. Atige tũu. Ũko tengerete. Oya. Ora gĩkoi mũtu. Nĩ wendera mbere. Ũyũ na SK kwa citizen marathiũ. Koguo ũndũ ũcio na igũrũ tondũ mwana wothe anjagia wana. Wa kerĩ Daniel wa Kenya amasoja-inĩ ya mĩũngĩro. Ũguo tige kuuga nĩ kũnyitwo. Njĩtagwo Kaburi Daniel. Bishop nĩ mũrata wakwa mũno. Tumĩte kũnene. Ona ndigwĩciria nĩ mĩaka ta 30. No ĩno nĩ na hĩndĩ ĩrĩa na Macari okire. Na hĩndĩ ĩrĩa mami witũ ahurũkire. Rũciinĩ rũrĩa mami witũ ahurũkire. Mũndũ ũrĩa wahũrire thimũ ya mbere arĩ Bishop Karanja. Na akĩnyũmĩrĩria mũno na njĩra nene. Na akĩnjĩra ndĩhe hinya. No kahinda kaũ ndĩrenda kwĩra Bishop. Tondũ rĩu nĩona ingĩmwĩra rĩ, mami witũ ndarĩ ho. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩmũnyenya na nyina nĩ ũrĩa wĩna nyina. Nĩ wanyita? Niĩ ndikwenda wĩyũmĩrĩrie. Aca, kwenda gũke mwena ũyũ tũteithanie gũikara ta ũrĩa andũ arĩa matarĩ na manyina maikaraga. Tondũ niĩ ndĩna experience ya mĩaka 10. O toguo arũme arĩa angĩ mareka, mbeca icio cirarutwo. Nĩkĩo nauga ng'ehe. Ũguo mĩrugi yauga, ona niĩ nĩ ngũrũgama na ciringi 10,000. O ũguo arũme arĩa angĩ mareka. Thank you, sir. Hebu tutekeleze tuna kitio kinene. Labda tuhe mheshimiwa sisi atoke idea na gaisho ni kwa mradi. Tumu wewe. Thank you, Nokarangu. No apologies. Tafadhali mwana. Niĩ njĩtagwo Cecily wa Kariuki, arĩa manjũĩ, kana Minister Emeritus arĩa meherire, na matieherie nĩ kwaga kũruta wĩra. Niĩ nĩ ndaresign-ĩte tondũ nĩ ndona hatahota kwĩhĩngĩca, na ndaresign nĩ ndeherire ngĩikũrũka Nyandarua twagĩtuĩka Soko Mũnyika manjĩtaga maitũ wa wĩraga thayũ tondũ ndathiĩte kũmatha gĩtĩ kĩa gavana Nyandarua. Tũgĩtwarana wega na andũ a Nyandarua, Daudi Ndonu twarĩ kuo. Ngwĩciria ndiũĩ nĩkĩ kĩanyitire arĩa twarĩ nao, ngĩĩrwo nyambe njokacoke kidogo. Gĩtĩ gĩgũthiĩ na Jubilee na gĩgũthiĩ na mũndũ mũrũme, nĩkĩo Karangũ ũkĩgwĩta atumia, ngoro yakwa nĩ ĩratera inama nĩ kũgũthia atumia. Hau tiko nyuma. Rambirambi ciakwa kwĩ mũrata witũ, JJ nĩ mũrata wa maitũ, na tondũ JJ tũkahũrũkia maitũ ũyũ wĩ haha ũmũthĩ Kaibaga nĩ Karaũ, ndĩ wa Karaũ taũni, ndĩ wa mĩciĩ ĩigana ũna, ũguo ndĩkoragwo na interest cia Kaibaga, no mũciĩ nĩ Karaũ, itũũra rĩa Tumaini. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ nĩ kuuga atĩ maitũ nĩ andigĩra thiirĩ, tondũ nĩ tũrarĩtie na JJ maitũ merĩ nĩ tũgũthiĩ kũrora maitũ thibitarĩ, tũtigana gũkinya thibitarĩ kũrora maitũ, ũguo nĩ ndandigwo na thiirĩ. Ndĩna thiirĩ ũngĩ wa maitũ, nĩ ndenjire maĩ maingĩ Kaibaga kana ona kũrĩa kũngĩ Nyandarua, na ndigana gũkinyia maĩ ma borehole mũciĩ kwa maitũ, ũguo ningĩ ndĩna thiirĩ. No kĩrĩa gĩatũmire resign njehere cabinet ta minister
nĩ atĩ nĩ tũĩ ndĩ hakuhĩ nĩ ngũmenya mũikari wa Kaimbaga nĩkĩ abatiĩ. Ũguo ndĩna mathiri merĩ ma maitũ. No rũcinĩ ndaria na harĩa okĩrire ti rũcinĩ nĩ gũkomete kweri nĩ ndĩmwendire mũno na thimũ harĩa njaririe na ndagĩtarĩ Bishop ndamwĩra ndirenda thirĩ wa gatatũ. Ũguo no mũhaka njoke mũciĩ ndehe rambirambi ciakwa. No ũguo nĩ ndathiĩ mũciĩ ndakora JJ ndauma ciua kana nĩ aroka gũkũ, no ndamwĩra tũtigũikara thĩ mũciĩ. Ũguo nĩ tũthiĩ kũrĩa arĩa angĩ magwetereire. Ũguo Karangũ ona korwo ndigũhũrĩrwo makobi nĩ ũndũ ũngĩ, hũrĩrwo nĩ kũrehe JJ. Na mũndũ wa Ngai nĩ kwĩyaria, hũrĩrwo makobi nĩ kwĩyaria, ndĩna thirĩ maita merĩ, no thirĩ ya gatatũ ndĩrahingia na nĩkĩo ndoka haha. No gũthoma tũrathoma tondũ kũrĩa mũndũ akoragwo ena kũu na thutha-inĩ ũguo, na nĩkĩo nĩ ũrona nĩo ciaciuma haha OCPD nĩ aroka tondũ ena uniform akaheo ndagĩka nini akaria akagĩtia andũ na agathiĩ. No niĩ ndarĩ minister tondũ ndĩ former ngaikario haha nĩ Karangũ na ndĩramaitie tondũ rĩu tokire gũkũ andũ a kawaida marĩ. Ũguo tũrĩ o cukuru na gũtirĩ na problem, no tũgũthoma. Hau nĩ mwakena nĩ ũndũ wa former. Ũndũ ũrĩa wĩna bata Karangũ ũmũthĩ ũkĩte na tondũ nĩngũtarĩirie Bishop nĩngũmwĩrĩte ndaga kuonekana ũmũthĩ mũke Kaimbaga mũkorwo mũtirona maitũ nĩ mũkarigwo ũcio kahĩtanire. Nĩ ndatarĩria JJ na nĩngũcokera o haha nĩguo mũigue tondũ tarĩki Tuesday ndaigua nĩ Tuesday nĩ mũgoka kwa maitũ Nyandarua na mwage kũnyona na maitũ tondũ ndĩna thabarĩ ya rũciũ itangĩhota kweheria ona ingĩgeria. Ũguo nĩkĩo ũrona nĩ ndaikara haha nĩguo ngorwo nĩ ndarĩharĩha thirĩ kidogo na ngwĩciria hau nĩ mũkũ-understand tondũ ma-investor nĩ maingĩ gũkũ, no rĩu nĩ hĩndĩ ithuĩ tũrambĩrĩria gũtuĩka ma-investor, ũguo no tũramatha. Ũguo ndigakorwo hakuhĩ, no JJ ndĩraigua ũrerwo nĩ Beri Gĩthae arakwĩra wĩhe hinya. Ngwenda kuga JJ ndũkehe hinya, Ngai nĩegũkũhe hinya tondũ we na ithuĩ ũrĩa tũngĩka tiga gũkũhoera Ngai akũhe hinya na bamĩrĩ yaku. Gũtirĩ hĩndĩ tũngiuga wĩhe hinya wehererwo nĩ maitũ kwĩragwo because God could not be everywhere, he created mothers, so this is your second God. Ũguo kwehererwo ona ũkĩũmia we ndũrĩ na hinya wa kwĩũmia, no ũrĩa ingĩkwĩra gũgũsapoti na indo citũ no mũno makĩria gũgũsapoti na mahoya tondũ Tuesday ehera-rĩ githĩ ti mahoya ndagakorwo akĩnindi indo citũ tondũ nĩtũgakorwo twahurũkia maitũ o wega. Na Karangũ tondũ nĩ ũkwendaga kũhĩtĩria niĩ ngũruta 30 na 1,000. Na wanyita ũtige kuga atumia nĩ twendi 30 na 1,000. Tigia rĩu no mũthenya wa mĩthenya ũtige gũkombea mũtumia na kĩ tondũ nĩgũkorwo ũkĩhũthia atumia na kura yakwa tondũ JJ ĩna voti yakwa nĩgũkorwo ũkĩhĩtĩria maitho-inĩ ma pastor. Ũguo ndwaya gũtũkombia nĩguo 1,000 igũrũ nĩ ũndũ waku. Ngai akũhe hinya JJ, mĩbango yothe yũkio wega na rũciũ maga gũkũgĩra mũciĩ ũke haha wakĩci nĩ ndagũtigĩra wĩra. Bishop na aikare mũciĩ tondũ ndigakorwo hakuhĩ ũkamũgĩra no mũrehe haha nĩ ũndũ wa Mwathani. God bless you. Thank you. Waziri ndio wega. That 1,000. Mutugera ndimu. Oh. Mana ko mai atigiro ne ashi ya gelo. Ya le kiti. Ebo ana shi le gelo. Wala ko te kanya ni. Ore me ko muita. Ko muita.
maguta. Thank you so much, ma'am. Gabi toro kurani ma. Anaweka wega. Na dadi hau Reverend Merumi. You know you are my friend. Piu. Na niwe ni kuhete gitio na maguta ma kuti na mari geide. Ha mwisho ni ha. Kile kitu tumaga ndukio guo. Kwenda gokinya haya hatatu. Juma nao bitu my friend. Na niwe tutireba. Tembe okachoki wako. Kwenda toka hivi ya kuna shaka chini. Thank you, Bwana asifiwe. Joera iko kwa Bwana asifiwe. God is good and all the time. Thank you so much, Karagu. Ntoro wa muhe chansio. Nigetha ngeithanie. Togo Karagu ajeta hiti tago Njoki wa Mburu. Haini yo ni honokete Jesu ni Mwathani. Madam CS, of course, na Bishop na tugathiri ariothe me thiini wa mucemanio uyu amukirai ngeithi ciakwa nie ndi mumemerekia bururi uyu wa Kenya miaka mingi riu gwiciria no wira uria njui kuruta ndaruta ungi kuma riria ndokire Nairobi ngitwo wira fomu na nikwenda gukinya ndumiriri yakwa ya macakaya kwi Bishop JJ na family yake. Bishop ni tumite kuraya muno nake turutite wira ndarutire kuruta wira na Bishop tari ndahika ndikairitu kanini na ngigukirwo nii wega muno ningenaga tondu niamenyereire piu twarikia wira Kameme. Bishop ndainukaga itaumite hau itoetwo ni ngari ya kambuni na gatigirira ni ndakinya mucii na ndugu yo itu igikura igituika ni ndugu ya family tondu ona yacokire kumatira muno mwena wa Mburu na wa Kesi riu ndeto tuiguaga nao mambire magitwira ni arika kimona kwa ukuri tutio ndo ngiuga wa Kesi wake magituma ndugu magitura maciarimo mwaka umwe muthenya umwe ni arika ugukinya kwa September 12 kaigwa ndu matironeka koguo ni kwenda gukinya ndumiriri yakwa ya macakaya na Mwathani athie na mbere na kumuhe thayo. Nie ni ndatirikire riria maitu arari mucii gucemo uguo kahora na ngithie na ngimuona na tukihoya nake ari ho gitanda-ini na ni kwenda kuga undu mwetu hwaini wa umuthi. Nie ndona amaitu a muthemba uyu magikinya matuko macio makinyitie nie ndirera Mwathani na riko no tukinyirie matuko ta mariku matuko ta macio miaka iri mithiru ni ndirathikire cucu witu uria underete muno mari hamwe na mami na retereire wega aihuria igana are iya are auga excuse me tondu nie miaka iri yothe cucu underete gwiciria ndikaire tuga kindu 10 years nirio ndaigire cucu arorite agakoma thibitari for the rest of the years mutumia ucio ndiate thibitari araturire na ugima wa mwiri at 100 years ararwarire thikũ ithatũ igĩrĩ arakoma harĩa Oxfam na arahuruka. Koguo ihoya rĩakwa nĩ narĩ korwo Mwathani nĩegũtũkinyĩria matukũ ta maya na ithuĩ ciana citũ cituone ũguo na ithuĩ tuonete arĩa matũrerire hamwe na family yakwa. Nĩ tũgũsupport family ya Bishop nĩngũruta 10,000 na njoke ndute wĩra ũrĩa mpendwa atũheire chairman wa gũkĩmenyithania ndeto ĩno mũno mĩtambo-inĩ na mĩbango yothe ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM o rũcinĩ kuma thinacara nginya thaa 4 mũthenya wa Monday nginya Friday na mũthenya wa Sunday. Mwathani amũrathime. Thank you. Akei tũmũhũthĩre ndũrĩ wega. Nĩndĩramenya ingĩhe mũndũ o wothe kanya gatwaria no finally ũrĩa ũgũtũhingĩra mwena ũcio nĩ Bishop Chin Kimoyo. Okay. Nĩgetha matukio mbere cia Grace Chapel ũrĩa tondũ Mwathani ahocwo ndamugeithia na Kiswahili wa Mwathani Daktari pole zangu na radhirabi
ni Julia mũranyitanĩte na mami wanyu o ũrĩa tũkoragwo tũnyitanĩte na mami witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrabĩra tũkamenya mami tondũ wĩra mwega. So Ma'am Dorcas, I salute you so very much. Nĩ gũtũrehera njamba ĩno. Hũrĩra njamba ĩno rũhĩ rwega mũno tondũ ona harĩa ahurũkĩte nĩ aramenya wega mũno njamba ĩno nĩ kũrĩ ũndũ mwega. Niĩ ndĩigua atumia marerwo marute 20 na ndĩigua Bishop mũrata wakwa harĩa auga kũruta 50,000 tondũ nĩ nyendete Bishop mũno, niwe watũmire ndige gũtwaraga gũkũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ iritũ na ngwĩra twĩ hamwe mũno. Ciaro gũtigwo nĩ mũciari ti kũhũthũ. Ai mama ndigire 208 na nginya rĩu no njiguaga mwanya ũcio, koguo nĩ njũĩ ti hahũthũ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩkĩra hinya mahinda-inĩ maya na twĩ hamwe mũno nginya mũico, tondũ ndũgũ itũ ti hĩndĩ yanjĩrĩria, twaumire kũraihu na rĩu tũrathiĩ kũraihu. Na kweli nĩ ndona nĩ ũkĩte kũũmĩrĩrio tondũ karagũ tokorwo ndũkũmenyete mana Zebedia rĩ gũkũ kũũmĩrĩria Bishop. Na tondũ nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria kwana karagũ, nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria na no ndute kĩndũ kĩiguĩke tarĩ kĩnene mũno kana tarĩ kĩnini mũno, na ndahota kũruta ningĩ ũmũthĩ na njigue rũciũ kuongerera. Koguo ũmũthĩ ngwĩhoyaga tu ũnjĩtĩkĩrie tunjĩra na Lawrence kĩrĩa ngũheana nĩgetha ndikae gũkorwo rĩngĩ ndahota gwĩkĩra. Ngũheana 30,000. Kwandĩkithia rate nĩ araigua batu ena igũrũa ũrai director wa maũno rũhĩ rwega hena mũrata wakwa na nĩ mũrata wa Bishop mũno. Mũthuri ũyũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa moya atĩ mwathani nĩ ahonanagia, etagwo mũthuri wa my sister ũka ũyũ Ngai aramwĩrĩte tũcemanirie nake kũrĩa thibitarĩ India December. Akaroranĩtio ndeno yake wega, ndwarĩte mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo Apostle John Paul, tũgĩcemania na wĩrĩ na mũthuri ũyũ nĩ wa kĩama kĩnene atĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Ngeithia andũ ndagĩka ĩmwe na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe.